Jehova unavyotupenda. Gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa atwarithia a nduthi matirĩte ithũkũma rĩao wĩra-inĩ wa mathaa 24 mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, no kuma bũrũri wa gathĩkĩrwo watho wa kabiũ magĩkora matarĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra ta mũtugo. Rĩrĩa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo yanjĩrĩirio bũrũri-inĩ, kĩarĩ gĩbarũa kĩritũ kũiguithia atwarithia a nduthi mamĩiyũkie, ona gũtuĩka makorirwo maitho nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ o hamwe na athii arĩa makuaga. Irima rĩakwa ndĩna andũ kuma 20 na ngwĩciria no andũ erĩ tu itarĩ ndamenya wega. Ndikoragwo sure andũ erĩ kana nĩ mathecirwo, no nĩ maugaga nĩ mathecirwo. Kwambĩrĩria arĩa tũrakua andũ tofauti tũtiramenya mũndũ mũthece na ũtarĩ mũthece. Ũguo na ithuĩ nĩ twendaga tũkorwo twĩna ũgitĩri mũnene wa njanjo, na nĩ tũthecetwo, by the way, nĩ othe nĩ tũthecetwo. Rĩu ũguo waigua ũcio ũngĩ augua nĩtigĩtie mweri 5 wa 11 nĩ metereire dosi ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa mamũkĩrire kũheo njanjo, amwe ao nĩ maambĩrĩirie gwĩcokia nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ njanjo ici, no rĩu njanjo ici nĩ ikinyĩte matũũra-inĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ mathecetwo. No tũũrie thirikari tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte andũ othe magathecwo, kwanza ta ithuĩ service providers tũthecetwo, na arĩa angĩ makorwo makĩruta biacara ũndũ maranyitana na andũ aingĩ mangĩthecwo. No tũhoe president tondũ rĩu mũndũ nĩ mũndũ wothe nĩ mũthece, nĩ ahingũre bũrũri andũ marute wĩra. No twende ũhingũrwo mũno ta kabiũ nĩ njũĩ nĩ ĩrahatĩrĩria mũno na biacara, tondũ tũrahinga tene na twahinga mathaa macio twahinga tene nĩ mathaa marĩa customer ciũkaga. Koguo bũrũri ũngĩhingũrwo kabiũ ere, ona mũno ũhoro wa maski ĩno tuone tũtirekĩra, no tũkene mũno. Tũthiĩ tũthecwo cindano nĩgetha ona mũtongoria witũ ahingũre bũrũri ũyũ, tũhote kũruta wĩra mathaa mothe 24 hours bũrũri wahingũrwo. Na ona to andũ a boda peke yake, a Kenya othe nĩtwĩtĩkĩrai gũthiĩ gũthecwo cindano. Ona niĩ mwenyewe nĩngwamua gũthiĩ gũthecwo cindano. Taũni-inĩ ya Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu, ithabu-inĩ rĩa atwarithia 5,478, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 nĩ athece njanjo ya mbere kana cierĩ. Mũtugo ũrĩa ũyũkĩtio kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria makiuga ũrathiũrũrũkio thitĩji-inĩ ciothe gũthing'ĩrĩria atwarithia mathecwo. Kama we binadamu unafaa kujiangalia mahali iko congested, watu wajui, hufai kuwakaribia kwa sababu ya kujiweka mahali kuna watu wengi wenye wako na COVID, kujaribu kuondokea. Ica ikuhĩ nĩ tũrakĩte mass vaccination gĩkĩrwo kũrĩa stadium, harĩa andũ a nduthi maheirwo njanjo 70%. Koguo rĩu thaa ici andũ ona nĩ kũrĩkĩrĩra mararĩkĩrĩra a nduthi gũkorwo mathecetwo njanjo ĩno. Stage ĩno tũkorwo twĩna tũrĩ andũ 15 na tũrĩ athece. Koguo ũhoro wa ndwari ĩno nĩ njũĩ, warĩkia gũthecwo ta ũrĩa andũ mathecagwo cindano ĩno ya polio, stage cindano ĩno ya kĩrĩa ĩno twatheca ya corona, nĩ njũĩ ndwari ĩno nĩ gũthiĩ ĩnyihanyihĩte. Thirikari cia kaunti ici ikoretwo igĩteithĩrĩria kũhũra njeki mũbango ũyũ. Rĩrĩ thirikari yanĩrĩire atĩ no tigiti ũrĩa ũngĩtũma ĩregerie mawatho ma kũnina kabiũ na gwĩtĩkĩria ũruti wa wĩra mathaa 24 kĩguni kĩnene kũrĩ atwarithia a nduthi. Sekta ya bodaboda nĩ koragwo mũno ĩgĩcanjĩra mũno mbeca nyingĩ mũno na nĩ ĩteithagia mũno bũrũri witũ wa Kenya. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ngĩthiũrũrũka mũno matũũra-inĩ, kũrĩa marima mothe marĩ nĩ ngoretwo ngĩrora andũ arĩa matathecetwo njanjo, na nĩ mathecetwo matheceirwo kũrĩa Naidu, aingĩ matheceirwo medical na aingĩ magathecerwo kũrĩa Kĩandutu. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ tũgeretie mũno thĩinĩ wa marima-inĩ maingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthece njanjo. Tũtige kuona thigari atĩ no cio irarĩa, mũthigari agokaga kũnyita ũkarĩo kĩrĩa watinda ũkĩhacũ. Mũndũ mũnini na ndũkona mũndũ wĩna nda nyitĩtwo atĩ atwarĩtwo borithi, no tũmũndũ tũtũ ũrona tũnyini tũtarĩ aramenya nginya gwĩkĩra wega, nĩwe ũrona akĩnyitwo. Tũhingũrĩre bũrũri, at least ona mũndũ agĩkĩnyitwo ũkona gĩa gũkĩnengera andũ aya.
ona wĩharĩrio ũyũ ũgĩkinyanagirio ũgwati nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi na athii ao no marateanĩrio ũhũthĩri wa mask, na ti ũndũ wa kũmakania kuona atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ mamaĩrĩrie mawatho ma mbere marĩa magathĩkĩtwo ta gwĩthamba moko na kwaga gũkuhanĩrĩria. Wĩra witũ wĩ thĩ thaa ici na ona ũtukũ nĩ twathũkũmaga nĩ ũndũ wa irabu. Ũndũ ingĩhoya thirikari kana Mutahi Kagwe nĩ atĩ etĩkĩre atũtengere thikũ ĩmwe ta Saturday, tondũ tũtikoragwo busy, atũtengere Saturday, auge mũthenya ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa wana boda boda othe mathiĩ mathecwo cindano, na customer mbere ũkwĩte customer rĩ akamba gũkũria wĩ mũthece cindano nĩgetha twĩtĩkĩre gũpunguca mũrimũ ũyũ sector-inĩ ya boda boda. Kũringana na atongoria, gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ moko-inĩ mao nĩ kũgeria gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩnini kĩa atwarithia a nduthi arĩa kaimana mang'athĩirie njanjo ici na kũmaiguithia bata wacio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.